nganyita ugeni muno mwiroreri witu aguko Mumbiza TV na gacokia ngatho ni uthiaga na mbere na guturumirira we ukoragwo subscribe ite nitugaga ni ngatho cia mwanya muthenya wa umuthi hangite na gacemania na mundu wa bata muno ni ndungata ya Ngai ni Archbishop wa Rukemi twana muigwa radio-ini citu ni na ndamuigwa gandika iritu kanini na thaici gukorwo njikaranite nake ni ndrona akinjikite gitio muno na muthenya wa umuthi tugukorwo tugikiaraniria nake twaririria maundu matiganite no mbere nene arekenya bed munegere kamweke gaka abe atugeithie. Uyu mwega mwiroreri witu wa Mobis Yesu murithi uga wina hinya Yesu murithi etogioka uruga gatiriri niguo wega ma niguo wega twambiririe Yesu murithi etogioka niguo wega ma very good nituoka nani na Ngai na Jesu na roho mutheru na we mwiroreri wa Mobis ndagwita na ndagukaribisha riu ngiigwe kiria maundu maria mwari wa ithe witu arenda kuma kurini njigwe riu magerio maria arenda kundonya magerio-ini tondu arenda kundonya magerio-ini inyo mukihoere nigetha mundeithie amen riu ni ndi mwega karibu guku gwitu Mucatha guku gwitagwo Mucatha iri thiini wa Banana na ni kanitha-ini wa Penuel Faith Church of God riu ndiye gukaribisha na guku riu ri guku no urire mahwa coke unywe mahoya coke wikurukia na kiugo atiri kindu kingi the last time twari haha ri Bishop twaragiriria kaundu ka mundu gwitu Miri wa Hese na gagithie wega na kanitha ndiarikite na ndona the story almost hihi niki gitigarite riu kanitha-ini guku ndigitie floor na gwikira tiles riu hindi twari guku gura gutiari gwake pillars ici ni uraciona ni uguciona wega niturekira mahwa then hure rangi na ndikia haria riu kira itari no mbeca cia floor na cia kurikia kuria jehora plaster rangi ndina gwa waste tiles ni ndekirire ona cia haha cieho riu ni ndigitie off floor na gwikira haria na kuhura plaster haria riu hingure rasmi na ndirekirire gate nene haria riu ndikiririe njite na ndireciria Ngai angienda mwaka uyu utathirite ni ngumihingura na ndireciria ta na mahoya makwa 31st of December turugirie mwaka ha turoge kumihingura yes Sunday yo wow yes mwego mwiroreri tukanitha ya mutungatiri kana Bishop ndirikite wega nituko tugikira namba yake hau kiria screen-ini we ungienda kuoya kirathimo guku no uhuthire namba iyo riu Bishop de utungata uhana atia mwaka uyu utungata ni ukoretwo uhana ota wa kiambiriria utire ndi utungata uri wahutha kana ukirutwa ndukanahenia ni mundu ati utungata kuri ndi uhuthaga no ni uhuthaga kuri aria marenda umahuthire no kuma kiambiriria utungata nduri wahutha niki gitumi tondu urandiru na meciria ma andu na tareke ngwire kaundu ndakorete hindi bengi na gucokerera handu ha gutuika mutongoria wa andu agima tawe nongi ataturi kabo tuike mutongoria wa ihengiri imwe ndongira njuria niki tondu ihengiri imwe no rori ciira na ciahitio ciano ricokio ciete cioke no andu atatu agima muciraga nao haha no mugitigana magikinyira makagarura thirikari namba igiri urandiru na andu mena meciria ota maku angi atongu gukira angi athomu gukira na ingi irimu nikio kiugo kia Ngai kiwa thiini wa Hibirania atiriri riria muthinjiri Ngai wothe arikia guthurwo atuikaga wa kurugamagirira maundu ma andu aria angi na ni ahotaga gukiririria andiraini gukiririria aria angi irimu o akiriririe tondu andu aya urona riria ndatuikire bishop wa andu ti wa nyamu uguo Afarisai Asadukai andiki marua na hinga iria kuo akoro ndainuka mucii mami anjitaga kihii giake ona umuthi na andu agota kihii ta mwana ndire ndagima riria mami muoyo no kanitha-ini ri anjitaga muthikabu wake uguo ndimurio na mwana uyu ungi ndikihii giake koguo ku maintain no gitire andu aya umaiganania mami witu mother and father in law rurire rwitu mbare itu yukaga guko mwene my brother aria akuru angi my sister aria maguire no mego ku kanitha-ini ri ndi muthinjiri wao koguo ku maintain horo uyu ni kiamba hota gu sustain andu aya ri ti undu ukoragwo muthe ni ugukubatara kindu gitagwo ritana
nigetha ukorwo na Ngai munene nigetha ago control koguo wira wa Ngai utungata nduri wahutha ndukahenio ni mundu nduri wahutha no utungata ti muhuthu tondu randiru na meciria mandu ti kinyumba te guikara thi uguo wiciria kurima mboga wiciria kurima thukuma ati uthi ukathomere ngirigaca guthie theology tuthiaga uheo certificate no guikara na meciria mandu aya ri niko kubataraga guoko kwa Jehova koguo no turatungata kwina opposition abolisai kwina uhoro wa makuo kwina uhoro utari wa waria ma uhorwo ningi waria maheni ukenerero aria nao mathuire maheni nao makuhure koguo mutungatiri ndari hindi yake njega ahana muthigari anyite mundu ni kwehia atuike thũ ucio na onake ni ari na thũ ciake koguo utungata na makiria andu aria mena uhoro wa ma mena ihinda iritu muno especially this time tondu matirenda uhoro wa ma marenda kuheo maheni na wale metikirite Ngai tani umwe ri ugakiaria ma ora kurigithie guthii yes wow niweka wega na turoka tukite topic ni ya muthenya wa muthi mwariririe uhoro wa utungata na uhoro wa guthoma nginya theology thiku ici mutungatirire ndikana ni uriingira online noko no ri andu maramurwo na ihenya muno ona utari waigua kana mundu na history ringi gukorwo athomeire theology kwa murwo guku kwa na ihenya niki gicenjetie thaa ici Timotheo augire atiriri Timotheo wa kuria Timotheo iko atiriri inya ithatu ni gukorwo matuko ma marigiririo makinya magakorwo mena andu edi no menya kwenda ni kuga atia ni mundu pride edi bia mundu wendete bia ndari rutangika nigetha one bia andu matangiteithurika urathi guteithura mundu akora so what do you mean no I'm not a person of that caliber anyway excuse me andu matendo horo wa ma ligo to matendo horo wa ma andu matengerarite na bia ni society retore now mwana wa ithe witu kwa murwo guitiririo maguta ti kindu gia guthaka ni Ngai watumanaga oya kinandu giki Samueli ya kinandu giki ukamure Jehu Samueli ya kinandu giki ukamure Daudi uguo aria kwaina kwana murano wa muro umaga kuri Ngai niwe wamuranaga no riu ni kugarure riu ni andu marenda kwamurwo tondu wa undu uria arenda kwachiu na baigire Paulo akira Timotheo atiriri ndukahekage kuigirira andu moko na kiheko riria mundu ya wakuire wetagwo Judas ugituika ni gukwamurwo mundu ungi acoke ithenya-ini ria andu aria uguo ni kwa advertiserwo atia qualifications ciari atiriri mundu ria wanona mwathani maturaga na mwathani thikiraria mundu maturaga na Kristo akihunjia rucini na hwaini na mundu uyi gukua na kuriuka gwake ugiqualify ningi andu eri koguo condition ino ni aheanwo wa qualify andu angi aya eri andu aya eri gwekire atia Petro niwe wari presiding officer gugikwo balloting secret election balloting ikio ukigwira umwe niwe wacokire ithenya-ini ria Judas riu umuthe ngwenda kunyitana maundu macio meri andu amwe marahanyukania na ritwa atuike apostle atuike reverend atuike bishop atuike archbishop no ni kuri mitaratara nigetha utuike bishop ri bishop niwe muthinjiri Ngai gutire gite gikire no kira bishop archbishop ri ni senior bishop ni hada mutangikera muri ri ugo gutire magongona marutagwo ni archbishop mutangirutwo ni bishop yes eo ni ranki imwe ni tora kuri president na deputy president deputy president atari hore no president atari hore deputy no function ugo ni kuri na function na boy kinyaga hau hari bishop na uthikiriria my sister urakora mundu ni pastor no magongona ndoi urakora mundu ni bishop no magongona ndoi kihunjio na muici no ahunjie kihunjio na murebi ni wahunjie kuhunjia tu no ni kuri ngurani tathikiriria ni kuri ngurani ya mutareke hothera ruga makuigwa evangelist ni muhunjia no pastor ni murithi
Evangelist ni muhunjia. Ahunjia in general. That's a word, a general word. Ucio ni muhunjia hunjagia kanitha wa Anglican, hunjagia wa Korino ni muhunjia. No ni kuri muriithi. Muriithi niwe pastor. Ona na muriithi ni aroraga ruru, na muriithi ni ari ngoro njarie, muriithi ndahikaga kugeka, na muriithi ndari afuta mbeca, muriithi ti wa mucara ni wira hetwo. Kuma hau tukoraga mundu witagwo muthinjiri Ngai. Muthinjiri Ngai niwe bishop, no wa magongona na gutiri ho kwa makanitha-ini. Aikare thi evangelist atokoya guko agituhujagia agitukumaga agituraga atigai murangorera maitho atendinga thuritio ta muraigua inyo ndauga atiriri ni mundu wild evangelist tondu arenda muigue na nona mutamutaraigua ni kumutinyiriria muri pastor no evangelist aroge metha ici iguru akienda muigue ni kamundu karatang'atang'a ni ta kimwana gia kiumiri gutiri kahiki gitarenda kwaria nako tondu ni kiraruire riu ni kiraigua ni ta kimundu kia form 4 riu githungu giti no ari undu wothe tondu ena urugari ucio. No muriithi ni mundu hambo, niwe kuria gwa Kanyango ni evangelist ri niwe wohaga iria ciagurana ngoro. Muriithi niwe ungikora mundu mucio mwire ora ati ni uratemirwo ai ni wakuhoroja ni wakuhairia thu ni wakurigia thutha agira tutu nake acirehe muthinjiri Ngai niwe bishop acirutire magongona ma gucituria magukeka niwe muthinjiri Ngai niwe wikaga magongona niwe muhithania. Pastor ndangiohithania kanitha uria kwina bishop none riu andu aingi mundu arenda gwitwa bishop no ndari na quality cio. Muthinjiri Ngai kana ona apostle kana bishop ndori ibuku utagirwo ni kumenya gutiri igongona o riothe akonire agutwara andu ruiri mabuku macio magutwara andu ruiri meha mundu ambagiriria ririku akarikiririku nigetha wohithanie uhikire mundu no nginya korwo na andu aya ni wambite kumariria na kumateithia ti uthi ukarihwo ukohithanie. Iyo ni contract waheo na riu wendo ni bata riu magikorwo memwe na pastor wao ni akumareithitie nawe ndugathie kumuhithania matambite kugera kurwe umaigue meciria tondu aya mena urugari wa kwamura nyumba teno kwendaga mabuku mariku ukorwo namo kwambagiririo ha kurikagia atia kuma gate nginya kiri mabuku macio mothe gutiri mundu airo gutukorwo bishop atoi magongona mothe ma Old Testament, New Testament na ma Revelation. Nuri wandu marahanyuka ni undu wa maritwa no wetha mundu uyu onetwo kihunjio-ini waigua ni bishop kana ni apostle wetha kihunjio kiria enakio kingiguteithia ndari no ritwa arahanyukanagia namo. Koguo turi na andu acio thiini wa Mathayo 24 ni magoka ingi na ritwa riakwa so ni magoka ingi muno mabishopu umuthi ni maingi muno na ni wega wira wa Ngai ni urabatara andu aingi tondu ni muingi no amwe ti qualified gutuika maritwa mamwe turaheo. Ugitorwo riu ni arari mushirika ona ndari ambiriria kuhunjia na rimwe akarutwo ritwa ria andu aria gikinyithagio ugeniathie Bible college na mana certificate na ona mushirika no athie Bible school agoka gatuika pastor ndani neta mweri bishop ndani neta mieri ithatu archbishop apostle ona angi matiramenya who is bigger than the other one. Ni kindu gitombocanie tondu ni maritwa maragirwo na ndire na mbara ni maritwa maragirwo na muno ni agie na ritwa na muno agie na ritwa riake hau gite kiu ndingiikarira no ndakwira to the best of my knowledge ati andu amwe maritwa apostle mabishopu ndaradisabu gutuika bishop tondu na quality citige uguo kwa muru kwa andu maguta matitana maguta ni manina ka mundu tareke nguongerera kingi nine ni njititwo ni Ngai ti nyina wa Mwangi. Uguo nyina wa Mwangi angikorwo timwite ni Ngai kuhunjia ndari na right ya guitiririo maguta ati ni assistant bishop riri ni sarakazi mwene cio haya na tu ni manita bazikirario ni yaba ujuria maguta ni maninaga mundu no itirie maguta tari qualified makonina ni mundu unginyamura taru nani acting archbishop wa makanitha ma Penuel nani atire mundu ungi nani acting no ndire ndiratuika bagwira ma ndire ndiratuika archbishop jira maguta ukoni mauna maguta
no ndina mabishop ni senior bishops wao koguo ni njikarire gite kia bishop no ndingitikia uguru wa njata tondu ndiraitiririo njata ma bishop moke majitiririe maguta no ndina mabishop macio niĩ rĩu makwa mau ũguo nĩ ndĩra-deserve no ndĩrarega gwĩka nĩkĩ tondũ ndirĩ na ihenya nyambe through-inĩ mabicobu maya ngĩehera-rĩ ngĩe na mũndũ ũrĩa nguona na niĩ ndagereire kwa evangelist ngĩũka ngĩtuĩka pastor ngĩtuĩka pastor ũtarĩ mũitĩrĩrie maguta kwa anointed kuma 1995 nginya 99 ndatũrĩte ndĩ appointed no ndiaitĩrĩirie maguta ndaitĩrĩirie maguta rita ndacoka ndaitĩrĩrio maguta 2011 nĩ rĩu nao akibishop Ngaruiya akĩndua akibishop akĩndua reverend akĩnjitĩrĩria maguta kĩrĩa-inĩ mũthenya rũriĩ rũiyũrĩte mheshimiwa ũngĩ wa gwitũ former MP pilot na nĩ akũnjĩrĩte nĩguo nĩ tũracemania nĩgũkwĩrĩte akũnjĩrĩte ngũgeithie koguo nĩwe former MP gwitũ Mathioya nĩo marĩ kuo na DC wa hĩndĩ ĩyo 2011 ngĩtuo reverend ndaikara nginya rĩrĩa Ngai araririe na ngarega gwerwo Ngai auga nyamũrwo ngarega nginya ndĩratuo bishop 2011 no ndatuĩka reverend ndaikara ndĩ reverend nĩkĩ 12 13 14 15 16 17 2017 mĩaka ĩtandatũ nĩrĩo ndatuo bishop 6 good years na ndĩ pastor itarĩ mũitĩrĩrie 95 96 97 98 99 2000 mĩaka ĩngĩ ĩyo itarĩ naitĩrĩrie maguta no maũndũ mothe nĩ ndimwe nĩgetha nyambe thome magongona marutagwo atĩa mũndũ akĩohwo kĩremba-rĩ akuohwo atĩa nĩ mabuku marĩkũ na nyambe ndute mũndũ ũcio kanitha ũyũ witũ wa Peniel ndũkoragwo na andũ ta inyuĩ matarĩ maguta ngũikara nao atĩa aya matarĩ maguta ta rĩu nĩ pastor witũ wetagwo Dorcas nĩ pastor wa kanitha ũyũ nĩwe tũrenda tũhingũrĩre branch kũrĩa gwĩtagwo Juja Farm no mũhaka nyambe ndĩmũcokie headquarter nĩgetha ndĩmũruge wega hĩe yes tũgũthiĩ kũgũtang'atang'a hau koguo kĩhunjio nĩ general no mũhaka twakinya mũndũ wĩtagwo mũrĩithi pastor akorwo ena magongona gwitũ kanitha wa Peniel gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka pastor atambĩte kũgera process-inĩ icio nĩgetha ndakananjonere werwo wathiĩ handũ nĩ mathiko nĩgũthoma mabuku mama mangĩ nginya nyĩmbo igongona nĩ rĩrĩ nyĩmbo ciarĩo nĩ ũranjigua o igongona nĩ rĩrĩ nyĩmbo ciacio nĩ kũrĩ kĩgoco nĩ kũrĩ nyĩmbo cia gũthathaiya koguo no mũhaka ũrute andũ acio wega rĩu marĩtwa nĩ mega no amwe matira-deserve marĩtwa macio nĩ ndendaga mũno njokerie kĩũria kĩu tuoka gũkũ online-rĩ bishop-rĩ nĩ ũrakora andũ aingĩ mũno marĩ so confused tondũ marokĩra makerwo ciaca cigũthiĩ nake ũngĩ akeyumĩria ona harĩ ũngĩ ũrathiaga mũno akiuga Ngai nĩamũrĩte Aberdare ĩtuĩke kĩhoero na akauga atĩ ngona president aga kũmwarĩria na gũtigũthiĩ andũ mangĩhota atĩa gwĩkũrana na kĩrĩa na atungatĩri aya mararatha maũndũ megiĩ ciaca nakĩ Jesũ nĩarutanire thĩinĩ wa injiri ya Mathayo 24 ahunjia aingĩ nĩmagoka na rĩĩtwa rĩakwa no mũkamamenyaga na maciaro mao. Namba 2 Jeremia nĩarĩtwo nĩ Ngai thiĩ ũkahunjĩria andũ ũmere atĩrĩrĩ thiĩ ũkamahunjĩrie ũkamarathĩra ũmere atĩrĩrĩ nĩmagatahwo mathiĩ Babuloni mĩaka 70 agĩũkĩra tacio arauga online ngũmeta online hĩndĩ ĩyo tondũ agĩũkĩra mũndũ online augire atĩrĩrĩ nĩ maheni nĩ mĩaka ĩno Jeremia ndarĩ na mbara nake Jeremia mwĩrire ũũ thikĩrĩria mũndũ wa Ngai mĩaka ĩrĩ ĩngĩthira andũ aya mage kuma Babuloni tondũ ona nĩwetĩkĩra andũ nĩmagatahwo no ũga nĩ mĩaka ĩrĩ ndakwĩra mĩaka ĩrĩ yathira andũ aya mage kuma Babuloni nĩũgatũma manyarare Ngai na nawe nĩũkaninwo nĩ Ngai na nyũmba yaku ũtagwĩkwĩra ũguo ũrathi wa mũnabii ũmenyagwo nĩ wahinga. Namba 2 Jesũ akiuga ona mangĩgetia mwaki ume igũrũ ũcine mũtikambe mwetĩkie tondũ amwe ti akwa nĩo metũmire. Jesũ akĩrutana akiuga atĩrĩrĩ mahinda macio makinya-rĩ nĩmakaringaga ciama ũguo ona kuga atĩ ũndũ nĩũkahanĩka no ũhanĩke ũcoke ũtũrute ũndũ ũngĩ mũgarũ tũtikanagwĩtĩkie tondũ mũcukani nĩ mũraika wa ũtheri na nduma ũraigua we nĩ Jesũ auga nĩ injiri ndĩragũthomera
ati ona wetia mwaki wa kana ri undu ucio tukana tume tumwitikia ati ni wa Ngai igana kwa igana tondu shaitani ni muraika wothe ri na andu no ni tukamamenya gathikiriria na maciaro mao koguo urutani ucio ni waringire kiama aya no warathire na tukihoro ucio kianika riu tugutua wa Ngai ni tukurora riu nayo miene ndo yaku ihana atia riu twamenya na maundu maya ri maciaro maya ri nimo magatuma tumenye umite kwi Ngai uguo kuga Nyandarua nikuo gwatuika ni ndire na mbara ni ndire na mbara ko niguo Ngai ugite no thikiriria baba kwira mundu nguga Ngai ni ugite taugite ugwatiroga akarehera nyumba yake ugwatiroga akarehera nyumba yaku taruithia ni ndikire muhunjia riria ngoya Biblia hunjia twaya na meciria makwa nigetha njethe mbia that is stealing by servant, that is robbery without violence. Ni ngoya mamilioni ma andu nigetia mbia ciao no nike ngatigira ciana ciakwa rucio tondu Ngai auga ni ngakinyiria ciana waganu wa maitho. This is robbery without violence. Uguo ni no my caution is ndikwenda guikara gite kia Musa ndu cira no amwe ao na meciria na ndarora maretha fame maretha trending ne followers yaretha muthe andu maretha followers na waganu nigetha ciugo cia Mwathani kinyanire atiriri o ta uria kwari hindi yanu noguo guka gucoka kwa Mũrũ wa Ngai andu magakorwo makirenda makinyua andu maregete uhoro wa ma rikwanja waganu ni ukaingia mandiko maugite waganu ni ukaingia naguo thiguo nyihe no na magetua ta metherie ta makumuthetwo magathera no hindi yo niyo magakorwo maritete muno waganu wako bigite muthi utareke ngwira my sister uria kanitha iraingiha noguo waganu uraingiha na ndiuga kanitha ni njuru no ndirathoma mandiko kabarira kuma mugumo-ini athuri maguthiaga metheretie mageta Ngai ukira kwina makanitha nigetha ibuku urathi wa Danieli ukinye atiriri Danieli 12 magongona ni magacoka meherio na ithenya riamo mahandu kindu githau riu mahurite horo wa ma andu aitu no maretikia mundu ni muhonoku kuringana na mbia iria nacio maretikia mundu ni wa Ngai kuringana na congregation iria nayo no tiguo Mwathani aroraga no ukore mundu muhunjia wina hunjia cio wina cirika cio atano ungitwara kwa Ngai gukira milioni imwe ya andu matagakinya kwa Ngai. Riu koguo ndikwenda guikara giti kia Musa no amwe maretha trending nigetha agie na subscriber nigetha nitarire tajitikire jari hanini andu aya mararirie horo wa nima andu aya na ndirarite no nigucokera andu aya maronganagia ma MCs Nairobi maronganirie signatures marongana ma kumuimpeach matiruruge marenda no ria muthia maretwo koguo ri marathambia Sakaja gavana koguo mundu maria marauga Nairobi ena gikori ni tugugietera tuone kana ni gugithera shukrani kurutwo street-ini tondu andu a Kenyans maragamba mundu akahura thirikari nigethetwo ni president anayombia koguo undu uria kugaga ni waganu ri oya mbia ugatuika ti waganu ugathera nigetha gukinye Timotheo wa keri gukwiraga andu mendete mbia riu ni mbia irethwo angĩ nĩ marĩtwa maretha rĩrĩa ndatũraga station fulani itagukwĩra rĩ no rĩu no ngũkwĩra ndikĩre gũkena FM nĩngoragwo gũkena Thursday rũcio thaa ĩmwe nginya thaa 4 itanoka gũkũra ndĩratũraga mĩaka 14 itanaritaaya rĩ niĩ nderaga mũrata wakwa co-host atĩrĩrĩ niĩ ndiũkĩte gũkũ gwetha rĩtwa njũkĩte gwethera Ngai rĩtwa njũkĩte gwethera gũtaha andũ a Ngai arĩa matahĩtwo ndĩmacokie aria me Babylon ndimacokia aria me Berlin ndimacokia no Ngai akihere tondu ndari muini na ndi muini ona ri uguo tiretwa gwetha ngeina nie ndiainaga njethe mbia ngainaga nginyia ndumiriri tondu ndina kiheo kiriku no ni kuri uraina nigetha one mbia cingikiaga rwimbo rwaga gukwa ukamwiga no ucio garendia ndawa ndari na ingi nathire ndawa-ini magituika mandagitari no mokite tondu kuina kwi mbeca uguo noguo na uhonokio kihunjio-ini kina mbia kuria arĩa magucianyukira mena cio nimekuona. Wow. Tugithii na mbere gucokia thutha hanini ni tuguthii turikiriirie uguo ni wagweta uhoro waku riu taweta bishop ukiamurwo ugakora mutumia waku nake ni amurwo na ringi ona niwe watuma amurwo na ndanigua muhunjia ungi nake akiuga ati mutumia ndagĩrĩirwo kwamurwo ta mutungatiri
we kuringana nayo Bible yugite atia riu ri reke jambe theri hau hangi hau gwambite kuga na riu ndigũitĩrĩrio maguta ma Archbishop nyina wa mũndũ wakwa ndangĩitĩrĩrio maguta tondu ti mũhunjia bottom line ti mũhunjia no ũrĩa mũtumia wake nĩahunjagia ri niĩ ndirĩ na mbara na ũcio nĩamũrũ nĩaitĩrĩrio maguta ndirĩ na mbara ndamba kwaria njĩra ĩmwe atĩ mũhunjia ũrĩa mũhunjia na nĩ mũthuri mũhunjia mũtumia ndakaitĩrĩrio maguta nĩaigĩrĩrwo moko nĩarathimwo tondu nĩ mũteithia wa mũhunjia ũyũ wa ndungata ĩno. Okay, that is number 2. Ndire ndamenya andũ mathomaga kuna metĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ wĩtĩkio na nĩ kũrĩ kiugo. Niĩ mahoro wa wĩtĩkio tũtigacirĩra nawe ona mĩtambo-inĩ tũtigacirĩra. Wĩtĩkio mũndũ nĩ etĩkia ũrĩa ũyũ no nĩ twaria atĩrĩrĩ wĩtĩkio nĩ ũndini nĩ twaria kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa. Ndigũthoma ikũrũ ngũthoma rĩerũ. Nĩ kũrĩ atumia ta Peris Foibe marĩ deacons a kanitha na nĩ marutaga wĩra wa ũtungata nginya Paulo akiuga thiĩ kũrĩ dada fulani ũrĩa mũtongoria wa kanitha mũna. Tũrĩ hamwe ũguo mũndũ ũratongoria angĩtongoria atĩ atarĩ na blessings cia maguta ĩyo nĩ New Testament na no ngũtarĩra aigana ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgoka rĩu tũke ũhoro ũcio ĩrĩ topic ngĩgũthomagĩra ũyũ arĩ wa kanitha mũna ũyũ atongoragia kanitha mũna. Ũguo tarĩu atumia nĩ mamũragwo makanitha-inĩ maingĩ magetwo athuri a kanitha fulani ciamũraga atumia makohwo itambaya metagwo athuri a kanitha. Ũguo athuri a kanitha ũkona mũtumia na kĩrinda tondũ maguta nĩ mamũtuire ũndũ ũngĩ. Rĩu ti mũtumia igongona rĩrĩa rĩa kwamũrwo rĩ rĩmũtuire mũthuri. Nĩkĩ kĩagiria ge kairĩtu kanini tarĩu we ũtakĩagĩrĩirwo nĩ kwamũrwo ũtuĩke mũtumia wa kanitha we ũtakĩrwo wa matha tondũ already mĩaka yaku nĩ mĩnini na no mĩrĩ na Paulo nĩ arĩtwo ndũkahĩkaga gũtua atumia othe tarĩu we gwĩtwo atĩ wa ndigwa na nĩ ũgũcoka ũhike ũretwo wa ndigwa anakũ te mũtumia ũrĩa wa ndigwa ũrĩkũ kairĩtu gagũcoka gathiĩ kahike atĩ rĩu tondũ nĩ karakuĩrĩirwo rĩu nĩ wa ndigwa. Maandĩko nĩ maragiria mũirĩtu tawe gwĩtwo wa ndigwa tondu we no ũhike. Kũrĩ andũ rĩu mũtumia ũtangĩhika acio na mero a ndigwa o arĩa a ndigwa ki nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia ona angĩthiĩ ndangĩciara nĩakĩrĩtie mĩaka ya gũciara. Rĩu na waya mamũragwo magatuo athuri a kanitha na ti airĩtu anini. Watho ndwĩtĩkĩrĩtie nĩ mũtumia mũkũrũ ũngĩhota kũrera. Tarĩu we ũngĩtara mũtumia ũngĩ ũrĩkũ mũkũrũ rĩu ũkamwĩraga the Bible says in chapter rĩu we nĩ Bible says irauga no ũgĩ-inĩ wa ũgũikarĩra rĩ nĩ ũkinyĩtie. Do you qualify? The answer is no, but you can be a preacher. No ũtue evangelist no hunjĩrie andũ makaigua tondũ na Jesũ kauma kamwana kanini no nĩgakoragia ta mũthuri. Ũguo kiugo kĩega Ngai angĩgũtua we mwene akwamũre no ũtuĩke mũnabii na wonage kũraihu mũno na no auge wamũrwo ũheo ũtungata na ũkahunjia gũkĩra athuri mena nderu na akũrũ mũkinyĩtie gũkũ tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai invest tondũ bunda nĩ yaririe kĩũngũyũ nĩ gĩakuire mũndũ ihuru nĩ rĩakuire nyama. God can use any creature o kĩũmbe gĩothe ombire na agĩtua ũrĩa arenda. Koguo atumia nĩ mamũragwo no ti arĩa mendaga kwayamũrwo. Koguo hena ngũrani. Nĩ kũrĩ na rĩtana ũrĩa wĩna rĩtana mũtumia no amũrwo tondũ kwĩna rĩtana no ti othe akagũre maguta nĩgetha atuĩke pastor. No kuma Genesis nginya Revelation gũtirĩ kwagĩa mũtumia mũthĩnjĩri Ngai gũtirĩ kwagĩa mũtumia mũthĩnjĩri Ngai biblically gũtirĩ kwagĩa no amũrwo. Nĩngwenda kwĩra atĩrĩrĩ kũringana na kwanja rĩu tuge for example mũtumia ũyũ nĩwe founder wa kanitha mena andũ aingĩ mũno na nĩ mamũthikagĩra nĩ Ngai ũmwĩtĩte. Tũtingiuga tũkũmwamũra atumia mamũragwo tondũ ng'ania nĩ pastor ng'ania nĩ bishop mũtumia ng'ania nĩ bishop nĩ ũcio wamũrĩtwo. Nĩ kũrĩ mũndũ weragwo athiĩ akorage we ndũngĩthiĩ kũraga tondũ ng'ania nĩ oragire kĩmaandĩko. Koguo kũrĩ atumia ma deacons nĩ kũrĩ atumia mamũragwo nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai. Tarĩu Debora atirarĩ bũrũri Debora korĩ ũmũthĩ rĩu auma jaji mwena ũrĩa
Lukoni umuthi uyu ri no tumwamure tondu ni wararugamira nginya arume tondu we wateithuraga arume ithu tira matumia jaji ni saa ithatu iraruta wira magatho ni andu anja nikio turamamurwo mabico gwa atumia tondu riu turi urathi-ini ati andu aya makahutia njuke uguo watho ni kuona kuhunjia makahunjirio na marutagirwo magongona ni andu anja yes ni saa ithatu no ni kuma atumia magutungata hamwe na Paulu na atumia makunyitirire kanitha na makurugamagira kanitha akagukurugamira kanitha te mwamure yes wow no anderia wega muno tukirikiria riu turamenya wina andu aingi muno thikũ ici nĩ turona reke njũkĩre gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa Korinũ nĩ turona akorinũ aingĩ mũno nĩ macenjetie wĩtĩkio wanyu nĩ tũrathiĩ ũcenjetie ona ti ũmwe kana erĩ tũrathiĩ gwĩka interview mũndũ nĩ aranyua kĩgi mũndũ nĩ aranyua njohi nĩ mareyumire kũrĩa TikTok makinyua njohi makĩhũra puru magĩka atĩa mũndũ nĩ ekũruta kĩremba ũmũthĩ acokie rũciũ kaĩ gĩthomo kĩa Korinũ gĩacenjirie atĩ ũmũthĩ nĩ ũkũruta tũkuone na ngũbia arabu rũciũ tũkuone na kĩremba atĩrĩrĩ gĩthomo gĩa Korinũ gĩticenjetie nĩ mũndũ ũcenjetie gĩthomo gĩa Korinũ kĩrũgamĩte kĩrĩa kĩ instruct reke ngwĩre thĩinĩ wa reke gũthomera maandĩko tondũ nyenda gũcokera maandĩko wega thĩinĩ wa harĩa hathingu hatiagaga waganu waganu ũrekwo nĩ mũndũ mũũru na mũndũ mwaganu ona bũrũri-inĩ wa andũ arĩa maikuo ithuothe ndĩragũthomera Isaiah 26 mũndũ mwaganu listen to me mũndũ mwaganu ona gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa athingu ona bũrũri-inĩ wa andũ arĩa athingu ekaga waganu eho ona bũrũri-inĩ wa kuoherwo ndangĩohereka tondu we nĩ mũikia nja nĩ kũrĩ andũ ndanatwara rũĩ niĩ ngamũbatithia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ rĩa mũndũ ũrĩa Roho Mũtheru gũthiĩ kũmũtumbĩkica akabĩrĩrĩka akaregwo nĩ maĩ angĩkĩregwo nĩ maĩ rĩ mũndũ ndĩmũrege nĩ kiugo gũcokia thutha hanini Jesũ rĩ era mũndũ ũkĩra nĩ tũthiĩ ũnyume thutha ndethaga arutwo ũcio agokĩra ciagatiga ndwano ciagatiga wĩra wa ndagĩtarĩ agĩũka handũ hangĩ akĩra mũndũ ũngĩ nyuma thutha mwathani niĩ nĩ ngũithĩtie twĩna mathiko akĩrwo tigana nakuo magathikia mĩmĩrĩra agĩkĩmuma thutha harĩa ndĩrenda gwĩra hanene nĩ haha hangĩ nĩ haha haciru ũrauga ũngĩ akĩra we nĩwe wendire mwathani kĩra mwathani ndĩrenda gũkuma thutha Jesũ amwĩrire we nĩ irĩ marima na nyoni nĩ iritara mũrũ wa mũndũ ndarĩ handũ ha gũgũtwara wĩtwe akĩregwo nĩ ũhoro andũ arĩa arege nĩ ũhoro arĩa matuĩkire ithuke cia marima rũgendo arĩa maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka nĩ acio ũrauga arĩa maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka nĩo mararuta kĩremba gekĩra ngobia nĩ ũramwona mũndũ na kĩremba rũcio ndarĩ agacoka gacokia nĩ ũcio ekĩrabu akĩnyua arauga atĩrĩ nĩ kanua karanyua kũhonoka nĩ ngoro arĩa maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka nĩo matuĩkire ithuke na marima rũgendo-inĩ na inyuĩ mũtigaire nĩ kwenda mũmenye kana rũgĩe hinya kana rũritũhe mũigue mwathani witũ nĩ gũcoka kĩremba gĩtirutagwo tiga rĩrĩa twĩ kanitha-inĩ tũkĩhoya tondũ kũrĩ hĩndĩ tũrutaga iremba tũgaikara tũtarĩ na tũgaikara tũtarĩ iratũ twĩ kanitha thĩinĩ ona tũrĩ tarũ tũngĩambĩrĩria gĩthomo harĩa nja no ndute kĩremba na ndĩkĩige thĩ metha-inĩ na hunjie itarĩ na kũu ti kũgwa tondũ tũrĩ ũtungata-inĩ no hĩndĩ ĩno ĩngĩ atĩ rĩu njĩkĩre ngobia njĩkĩre mũketi njĩkĩre godpapa acio nĩ arĩa matuĩkire ithuke na marima magĩthondeka kĩremba tarĩ fashion kĩremba ti fashion I repeat it kĩremba ti fashion ũguo acio mareka ũguo magathiĩ nja ya kĩrĩkanĩro nĩ matuĩrĩirwo already nĩ kĩrĩkanĩro nĩ matuĩrĩirwo nĩ maremirwo nĩ rũgendo no mekĩraga ũguo ĩrĩa ya rũgendo no ti ya rũgendo-inĩ nĩ tũmũndũ tũrĩa twakuire irio tondũ Joshua nĩ ahotanire mbara maumĩte kũndũ kũngĩ magĩturanĩra ngano na thawani-inĩ cia Ngai hatikanage mũthathaũri atũmwo makiuga macimunye Jesũ akĩmera memenyerere gatagatĩ-inĩ gatheru he mũgũnda wandirwo ngano nakĩo rĩa mũndũ ũkotukwo akĩhanda thawani rĩu acio ũrauga tondũ we wauga nĩ thawani ya Korinũ-inĩ
nä thawani ekå reke ikoranire reke cikoranire mwene nä aroka kå munya itikahutio nä må ndå reke ikoranire tondå no nä arä a maremirwo nä rå ge makä hå ndå ka nä o matuä kä re ithukä na marima rå gendo-inä na kaä tene rä niä ndaiguaga må ndå aruta kä remba nä agå rå kaga nä å horo wa ma kana na nyongerere kä remba nä kä rä å ritå waguo reke ngwä ra nyamba hau må ndå aruta kä remba ndagå rå kaga må ndå aruta kä remba nä agå rå kaga ona å må thä å ngä tiga kä honoko nä wagå rå ka atirä kä remba no honokio rå nä rå ri kiugo kia Ngai kä rauga atä rä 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 a må ndå etä kia rä tondå må kå rä kwamba gwä tä kia tigä temba kä remba ohagwo nä gwä tä kia kohwo kä remba arä kia gwä tä kia rä maroho marä a maingatagwo maikaraga rä era-inä må kå rä må ndå wothe å guo rä rä a å gacoka kå rä a waumire rä maroho marä a magä ranaga magoka må gwanja kana må ndå tatemba ona å må thä arä a ahonoku maregete kä honoko thiå rä a mä tugo yao nä agå rå ki no kä remba tondå nä rå ri må ndå å cio nä akå roragwo akoneka character mitugo ä rä a areka nä ta må gå rå ki kwä ragwo Yohanini rä u koguo rä maå ndå macio nä mo maho ti må kå rinu nä må ndå wothe angä tiga å horo å yå na nä awä tä kirie na akä umbå ra mwathani angä cokerera waganu ahanaga ngå rå we gå coka gä ko-inä rä u gä ko kä u ararä a nä kä twä gå gå rå kä ake nä twehera må kå rinu gä kä ti gä a gå thakä rwo nä kä rä å ritå wakä o kä remba gä kä kå rä mä ario tangä aria gä gå kanagia tondå kwä ra Ngai må kå rinu akaria å guo kä remba nä å thä ngå nä rå ri wa må thä njä ri kä remba gä titwaragwo kå ndå guothe gä geke maå ndå mothe kä remba nginya må ndå akä aria nginya må thiä wa maå ndå kä remba nä special må ndå å cio eragwo aikarage e må theru no tondå tå nä tå tukanä te må no rä na maå ndå system nä thiä gä cenjagia rä nä kä wonaga må kå rinu nä aregaga gwä ka maå ndå mamwe må kå rinu tondå nä athomaga kä rä kano gä kamå giria gwä ka må kå rinu må tumia angä thaha monthly period yanyu yoka må kå rinu må tumia må kå rinu ndangä thoma bibilia må tumia må kå rinu ndangä tonya kä gongona-inä ona angä å ka gå kanitha ndangä tonya thä inä gå ikana arä thikagä rä ria na kå rä a nja å guo gä kå rinu nä kä arä na nä gä atigä raga må no kå rä indo atangä rä a tondå nä ngirie mandä ko-inä ndangä kä ra nä kä rä å ritå wakä yes tondå tuoä he topic ä no nene tuoä nginya matinyuaga majani majani wa rwä tikio wa amwe na amwe no nä kä ra gwä kaga rä nä gwethaga ndakae kå nyua tondå nauga nä å ndå wa nicotine ä rä a rä monaga tarä ndä ithä må ndå auga nitanyuä te cai njigwa kä ongo akona majani na bangi nä å ndå kä ongo icio carwä tikio na kwaga kå geithania no nä gwethethaga å theru nä getha ndakake andå a gå thaha nä gwetha methaga no rä u nä twakä geithanirie amwe na amwe arä a ingä nä twageithanirie tondå nä twamenyire rä u ndå rä handå å ngä hota gwä ka roho å cio warä wa hä ndä ä yo tondå ndå ngä ikara guo nä kä o magå thiaga magå rå tondå gå tiuma na ngari ona ndå magå thiaga rä u må thä tondå nä twamenyire thakame ya Kristo nä tå thambagia no kä rä a kä ega gä thahu ndå ngä thambia na thakame ya Jesu kä rä a kä rege nä Ngai ona gå kå thä nä kä rege he hangä rä na mathani tå ngä athiathia ndagä kå he må thenya å ngä mä rä ritå nä ndahe må thenya å ngä koguo no tå gathiä na mbere na topic ä no tuma nayo må thenya wa må thä no ngä rakorwo na kä å ria no twandä kä re hau mwena wa comment section no ngä enda kwaria na Bishop nä tå korwo tå gä kä ra namba yake hau screen-inä gå kå nä kwa Mumbi's TV na nä njitagwo Mumbi Wachira ngauga nä ngatheca mwanya we å tå roragä ra na wandä ke kuona video citå mä ikaga cio na subscribe nginya hä ndä wengä bye bye nä ngä tå he namba yake wakiona kwayana å kwandä ka kana gwä gatha må ndå angä gå kuona Bishop å koragwo ha wabici no tå he namba yake thengio Mumbi's nä ngoragwo gå kå kanitha-inä rä u nä ndaumirie kanitha kä rä a wabici taå ngoragwo gå kå gå kå nä må catha ä banana tondå kå rä må catha må ngä må catha wa banana å ngä mä ra må catha primary school no å rä kwa Bishop wa rå kä minyo gå ka after primary school no hau 700 meters from the main road namba yakwa ya thimå nä 0722 332398 0722 332398 wow thank you Meremo.